Hi guys, good morning, good morning, good morning, good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. We bururi wa Kenya, we nja wa Kenya, we Uganda, everywhere that you're watching us from. Praise the Lord. Ndimukenu muthenya wa umuthi tondu uria Ngai ekite ngoro yakwa niahonoketie na kahe kirigiriro kia muoyo wa tene na tene ihinda riri mahinda maya turi, especially in our nation, and maybe not only in our nation, ona nja wa bururi witu. Wokira watinda waumagara wacoka wi mugima, it has taken the hand of God. Kuroya guoko kwa Ngai kumagara na gucoka. Andu ni matwaritwo ni iguo, andu ni makoretwo mena mathina maingi muno magatuika homeless, na koguo gukira na gutinda na kuona muthenya ungi wi muoyo. It takes the hand of God. Ko ndimurathime ni mwene na ngetikia ati ona nyu muthani ni amumenyereire. It's quite a chilly morning. Wakiona tugikirite uguo tugikirite, it's a chilly morning, na but all the same we are blessed of the Lord. Ngunyitoge ni muthenya wa umuthi thiini wa video ino, na nguririkanie kana thio na mbere na gukuririkania uhoro wa mucemanio witu wa atumia. Rita riri twina mucemanio wa atumia or the inclusive, because it is going to be an empowerment meeting ya kutua mutumia wothe empowered. When you empower a woman, you've empowered a society, you've empowered the community, you've empowered a nation. Koguo tureda atumia othe, whether you're married or you're single or you're widowed, mutumia o wothe uka nigetha tukaria uhoro wa empowerment and having skills. Kuri andu mambiririe biashara ikigwa magituika desperate makirigwo kana onoguo muturire uthiaga, uka waranirie na andu mageririe biashara ikigwa magicenjia magiukira ringi, and today they've made it in life na tukakigosha Ngai because they've become great mentors in businesses, na Ngai witu akiri mwihokeku. We have great entrepreneurs. Koguo ni ndiramunyitoge ni mweri 14 14th of June, that is next month. 14th of June tugakorwo haria tuthiaga haria mona Bruce Springs Hotel, na tukariha ciringi 500 tu. Ni tuthiangite aria marihite. Thank you ninyu munjitikitie, thank you ninyu mukoretwo mukiriha mbeca cianyu, na ngwenda kumwira food will be served at exactly 4 p.m. Waga gukorwo ukinyite hindi iyo waga irio ndukanoke kuria mundu ati ni wagire irio. Food will be served by 4 p.m. na tondu ni kuri andu mathia magathukiria andu maritwa mao. I've had one to or so tigaga gutengerania na mundu teithagio ni Ngai. There are people outside there gutire mundu ungi mateithagia, matire hinya ungi moi, matire andu ao, matire big godfathers mangi mateithagio no Ngai. Tigaga ikugeria ku break andu acio because they cannot be broken. So we ukite dina icio cihitukite na nurathi ukiuga gutire irio gutire, that's a lie and you know that. But we are not here to justify ourselves or say anything. Food will be served at exactly 4 p.m. Wagikoro utakiriho, don't blame anybody. Na marihi ni shiringi 500 because we want our women to be empowered. Every woman must be empowered. Nigetha ndukauge ati family yaku ciana ciaku itingicoka thukuru, ndukauge ati mutire na gia kuria, ndukauge mutire na handu. Come and meet investors. Uka ucemanie na andu manjiriirie o kuria thina riu ni andu a bata. Uka muthenya ucio wa mweri 14 mweri wetandatu, na tukambiriria thaa 8 tuthi uguo nginya thaa 1 kana thaa 2. You live at your own pleasure. Na dress code ni yellow and a touch of black. Yellow and a touch of black. Tukagiuka nigetha tukagikorwo tukiri smart. Mundu agagikinya tene, na it is always good to dress warm. Koguo ni ndiretekia Ngai ni agatwe muthenya mwega na witha njega. Koguo you most welcome. Inyu muthiete na mbere na kuriha continue tondu twakinya andu 100 no kuhinga group iyo nigetha due to logistic purposes. Koguo ndukana kiuge ni wakihingiririo nja. It is a fast come fast taken, so just have that in mind. Number 2, nguririkanie ati ni ngoretwo ngigweta mundu gwitwo Stano haha
Stano aheaga ciana citũ mawĩra magũthiĩ GAF. He is verified by the government of Kenya. He has all the licenses cia gũkorwo atĩ agĩtwara mwana waku bũrũri wa GAF wa gũkĩruta wĩra. Nĩ aratwara ciana citũ Qatar, nĩ aratwara ciana citũ Oman, nĩ aratwara ciana citũ Kuwait, nĩ aramatwara Dubai na kũndũ gũtiganĩte mũno, na koguo nĩ araheire go ahead ndĩmũtangathĩre mawĩra ma Turkey. Ena mawĩra ma Turkey na nĩ gũtigarĩte space citarĩ nyingĩ mũno tondũ nĩ arahetwo andũ ta 300 tu. Na ngwĩre Stano ndakoragwo na middleman, we nĩwe wĩthiaga kwĩgĩrĩra mawĩra make we mwene, agathiĩ agacemania na gĩtonga kĩrĩa gĩgũkũhe wĩra. Koguo we umaga gũkũ ũgathiĩ wĩra, ndũgũthiĩ gũcemania na mũndũ ũngĩ atĩ wambe ũiguo nĩ mũndũ fulani nĩgetha nake acoke agwethere wĩra. Aca, nĩ ũkiuma gũkũ wauma with only one purpose, wathiĩ kũruta wĩra, na he is accountable maũndũ-inĩ marĩa mothe agĩkoragwo agĩka. There are so many people mahoete namba ya Stano na ngaga kũmane. One reason nĩ tondũ andũ nĩ matunyĩtwo mũno, na tondũ mũndũ wothe wonera thĩinĩ wa channel ĩno yakwa, niĩ ndikwenda gũthũkĩrio channel yakwa. I'll say that categorically, ndikwenda gũthũkĩrio channel yakwa. Ongorwo nĩ ũkwenda mwana waku athiĩ wĩra, age limit is between 22 to 50 years. Ongorwo nĩ ũkwenda mwana waku athiĩ wĩra, ũka ngũnyite guoko ngũtware wabici. I want to be responsible harĩa mbeca ciaku irathiĩ na mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kwamũkĩra mbeca ciaku. I want to be responsible. Niĩ nĩ ũkanjũria kĩũria, mwana waku aga gũcagũrwo ngoro ndekũhĩtũka interview, mbeca iria ũrĩhĩte ũgaciona ciothe, gũtirĩ kĩndũ ũgatunywo. So I want to be responsible. Nĩkĩo itaraheana namba ya Stano na nĩkĩo itaraheana namba ya kambuni, nĩgetha ndũgathiĩ na kũu ũtunywo kana ũhenio uge kana ũke haha I don't want people to rant makiuga maroneire gwa Kate Jijo. Aca, njĩtĩkĩrio ngoro nĩ kwenda mwana waku athiĩ wĩra, ngũnyite guoko tũtigĩrĩre mwana ũcio nĩ athiĩ wĩra. Thengio nĩ andũ arĩa marona video ĩno na maronirio na icio ihĩtũkĩte na makanengera ciana ciao, they can attest to that. Thengio mũndũ ũgwĩtwo Mũkami all the way from Meru nĩ ũndũ wa ciana iria ciothe ũndeheire, na nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ egũtũma mũtũrĩre wao ũgacĩre and they are happy tondũ nĩ ũratigĩrĩra nĩ maingĩrio system-inĩ. Rĩu me system-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkũhenia rĩngĩ, and the process is taking only 3 weeks, na ĩngĩgĩthiĩ mũno nĩ a month mwana agĩkorwo akiumĩte na gagĩthiĩ. They will be cancelled ona gũkorwo na ũrĩa megũgĩthiĩ gũkorwo maũndũ marĩa mangĩkorwo maki-expect tondũ bũrũri wa nja ndũkĩhana wa gũkũ kwao kũrĩa makĩrereirwo. So ũngĩkorwo nĩ ũkwendaranĩria naniĩ, namba yakwa ndĩracenjia no ĩrĩa 0722278742 0722278742, nĩgetha ciana citũ cikiume igĩthiĩ igagĩthũkũme citigagĩkuĩre gũkũ nĩ njohi kana maũndũ matakĩagĩrĩire na gũkorwo makĩrĩ desperate nĩ kwaga wĩra. All what you need is a valid passport na ga CV kanini tu, although no ũgĩrectify na documents ciaku cia thukuru ũngĩgĩkorwo nĩ ũgĩthomete. Ngai witũ akũrathime, na we wish them all the best even as they come and even as they travel to go and work. We wish them the very best. And today I want to welcome you thĩinĩ wa video ĩno tũkwambĩrĩria, na nĩ ngũkenera Ngai tondũ we have Bishop together with us. He has been a very resourceful man thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ akoretwo agĩtũteithia mũno. He mũndũ ũrahũrĩire thimũ aranjĩra we mũtũrĩre wake wagĩrire twarie ũhoro wa video ya rũracio, tondũ nĩendaga kũmenya ũrĩa gũkĩmenya gũkĩracia na maũndũ macio mangĩ mothe. Koguo he has been very resourceful and we thank God nĩ tondũ wa mũtũrĩre wake, na tũgagĩkenera Ngai tondũ nĩ aragĩthire mwena wa Europe na aragĩcoka na Ngai arakĩmũhe tha ciake, na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ nake in the house na ngũmũnyita ũgeni nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩrĩkia video ĩno. Bishop. Yes, you're doing well. Niĩ ndĩ mwega. Nĩtheko nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Na nĩngena mũno twĩ nawe tondũ ndiuma gũkũ ndĩ ndara. Ndũngiuma niĩ twĩ nawe. Rĩu tũgũgĩka atĩa? Tũrĩre. Andũ mendaga tũrĩre. Yũĩ. Mateithĩke na kĩ? No rĩu rĩ, kũrĩ andũ matagĩkoragwo mũndũ ekũmuona na mũgĩtheka, mathekaga atĩa wana. And it is our weakness. Being happy is our weakness. Yes. Na gũtirĩ kĩndũ kana ũndũ kana kĩndũ kĩngĩtũgiria tũkene. Ũrĩa ndĩrakũmicaga ndĩ rũraya tũrarĩ nawe matũtheke tuone maũndũ. Nĩ tũngĩraingatirwo mwana witũ. Nona ũngĩtheka wĩ ika ũkorwo wĩ mũgũrũki. No rĩu no nginya hakorwo he mũndũ wa gũthekia. Ta rĩu ũmenye korwo tũrarĩ nawe kũu rĩ, maũndũ marĩa ũranjĩria nĩ tũngĩrathekire mũno.
no riu Ngai no mwega tondu he has been very faithful na nä ndakena nä gå kuona rä ngä na nä ndakena maå maya mothe mekuo rä maå nginya ma må iyå wa maä maya mothe twä namo mena kä riga må no na nä maraiguithia må ndå guoya må gakoma mbura karare kiura rå cio må gakora kä baå gä ake neha må tirä handå må ngä thiä må tingä kä ra haha å ndå å rä a wä kuo Kate Njijo rä ti caitani å raruta wä ra God is at work. God is at work. He is speaking. He is speaking. Na nä wega akenya othe mamenye rä nä ihinda rä a kwä rira tondå andå nä moete rä twa rä a Ngai na itherå nä ndä ronire atungatä ri mathiä harä a barabara ya Naivasha gå itä rä ria maguta maä harä a maroragire andå maranyitana na andå mararia må no mä tandao-inä atä atungatä ri acio anga matineka wega bå rå ri å nä å rabatara kå hera kuingi na gå tä andå a Ngai tondå nä tå rä na andå makinyä te handå makona tarä o metå irie we må hunjia å gä ka å ndå tuaga taru ngithii kuhoera ndo nie ne thite ngahoera handu andu makuaga haria Limuru handu etagwo turning point makirwo kaigwa andu ne magero ngero ndathire ho ite ko involve muhunjio no riku tondu nie ndetwo na ngeita maguta hau na ngihoya na rugano ru gwekinya muthia so ne turanindi andu a Ngai tondu andu a Ngai ne marageria tiri no kaigwa andu a Ngai ne marageria we talk to things and things respond na turirikanaga hende ya Jona kuria Nineve ne kwari itura riu rithire na rininwo no Jona tondu ona munabii ndathire kwira andu merire yathire kumera in 40 days Nineve will be no more yakenete muthi yakenete muthi ndibura tawe koita go Joni azirire atiri kegwire Njeri Jona muru wa Mitei Tolero ugije ugiuga Njeri wa Mwangi kaumite Gatei Mitei o Mitei I think itheta gwatia Jona wa ruriri rugwa Mitei ajiri kegwire Jona muru wa Mitei ni gathuri gekwagana tondu kamba kwirwo gathie gakaiza meri gakakoma rungu andu makiuragia athire tari cici thiini wa kigukanio gikiri gathuri gaka getoro ni ka mwiri guriku nathie akinya kou atenjirie kumera inyue kwa iru aragia gikuyu very deep ngoma ici mukoni no thi kubota ndimwiroreire no ni ngutigara. It's a very interesting story. Very interesting. But carries a lot of weight. A lot of weight. Yes. Ne kuonania atiriri ni ona daici ni kuria nabii marauga ni maronetio andu magikua ni uria njui no micingo ya ndege utauku wako aya na ni we ngiuma Jeremani ri ndege itu ni yageire na ndire tugeikara and this is the worst thing that can happen to you. Yes. Tuikarire Addis Ababa mathaa 8 that's a lot. 8 hours utikindu ngiria ku thank God guti tutiaure na ndio mwali na layover ya 4 hours 4 hours another kuma Frankfurt ndio ne kuraihu wa Kenya riu Addis Ababa ri hatu tigitie mathaa meri to kuma Addis guka Nairobi ne mathaa meri. By the way, how many hours from Addis Ababa to Frankfurt? Those are 6 hours. 6 hours. That's quite a long. Ne haraihu riu ha neho mathaa meri but nigetha tukava mathaa meri tuikarire mathaa 8 twetereire ndege tondu ngwa twikete rera tiriega actually yacokire ndege yokire after 8 hours yagerire Somalia riu nakuo no gwati tondu mukure iguru mwaririkana tumundu tu era actually ndege ngwira Kate Njijo na ndikora twarire tonjige cia thabari iyo tondu no na ndege kuria geragira ndaringa gasuri kagi gaturende ndege ya Somalia riu andu makiaririo ni pilot ate welcome on board ndege ya Somalia na kuria turathi tutire shua ni tugukinya ona taru miario yaragio ku ndege-ini ri ate rungu wa giti no hena nyamu cia gucefu maichama riu wairirikana ndui gwitubira na gwiciria ni kwende tuike one of the basic safety precaution
ya mundu wothe amenye gwitubira Nazo kwari kana ndege yo ni ri ikuite andu makiri ma magana mugwanja rĩrĩ ona ka history we abotikiririe riu we kuria iguru ri kwasa kuria ageragira matu-ini riu wa ndege yo ni 4,000 feet above sea level icokegere na kuria Yugoslavia namenya tumuru twaku ni tucenji no tumicuhure iguru Ndio haha mbere hena ga screen konanagia riri you did not enjoy that flight you dia komire it was an experience I've never experienced dia komire ona ndona andu makomenta ngari guone ki marakomia ki Ndatigiria nini tu tuika evangelist ngia hunjiria ndege no riu ri the language barrier tondu wakinya Addis he riu aragi horo wa Gikuyu gutakiri mundu ngiaria Githweri ku andu maumite from all walks of life Malaysia I know language you don't understand riu ndiku ngwenda gukwira atiriri did you experience turbulence joru ne joru muno cio nicio joru kuku icio ne joru gukirekira andu icio ne joru ndonaga iture riu ngiona matu ne ndiraigua tha andu bagituraviro riu niho ndonire breaking news munene wa jeshi ni akua wa Kenya na twendege iguru actually hende ndege yokiraga Oria ndire no kai gukwana ati ukinya ke ndakerire Ngai ni thengio ndakinya Jomo Kenyatta riu toka kuigua ndeto ici ingi na he kiugo githini wa riri wa Proverb 11 yes verse 4 ta tuthomere kiugo kiu to kiugo kiu Ngai aheire ndege iguru no we ndio kwiririe Ngai biu ndio you are so near to God no ndio ni ngwiruta gwitubira ni kejiga no ni na kuhamba muti ni makara ndio kubatari uhambe handu wajire kuria Proverbs thimo 11 verse 4 Tadoma we tiriri Eki ndagithomire ngirigwa atiriri what kio kia gikirauga atiriri thine wa thimo that is Proverbs 11 verse number 4 utonga nduri uteithio muthenya wa marakara ma Ngai no uthingu ni uhonokagia mundu kuma gwi gikuo kwasa yage kwirauga kuri mang'uri ati utonga nduri bata hindi ya mang'uri riches profit not mang'uri ri no menya mang'uri ni wrath ya Ngai mang'uri ona ti marakara ituo riches profited not in the days of wrath but righteousness deliver one from death kitijijo bururi witu wa Kenya ri probably from last year ni tukoretwo na ikuo cina kiriga ikuo nyingi muno kuma cia barabara and thirikari igokire kauga ni gwikuona taru TNC ri etagwo ndo ruhonge ruru runyitanagira na traffic etagwo atia NTS neruo ru TNT ruhonge ruru ri ruhonge ruru tukurathire jama ni kurahitana kani ndi ruhonge ruru ndi rwari na andu me na nda nene ta me barabara ruhonge ruru by the way ni twiritwo gwatwirio ndege niki yekire ndio maratwiragia ni twiritwo tatigana ciume nene tondu ndeto ici irari na kiriga kinene muno itirona itiramenyeka na riu itiramenyeka okay na maundu ma thirikari magitiga wa mbere no ni undu wina riri ni undu wina kiriga kinene muno na maundu very mysterious kwanja mwaka uyu ukaigua no toiguaga tene gikuo gikunene yes no one thing ni ungijuria ta mundu riu uhotete go travel widely thina munene wa bururi witu wa Kenya wa mitino ya barabara ti careless driving ti ngari ni Ministry of Transport na ni no nyende maigue tutire barabara Kenya. That is the worst thing. Barabara ni ngunderu
na udungi ngukwira Jeremani gutire bump ngija town ndungikora bump ni cia guthukia ngari nwanyita mundu da wokire na reciria ria gwikira bump bururi witu wa Kenya ni kuonania Kenya ndendage kure you don't need bump in the road nwanyita if people are careful if people farafara tuthondekerwo njega ucio niguo thina munene muno tau farafara teno ya gukuma Nairobi uthie na Ikuru ni farafara yagirwo kuhitukaga ngari o imwe tu igithi ugu so we need to invest na infrastructure we need to invest we are yet to reach hado to kuga atiri we are safe to drive todo marori magitwarana na ngari it is scary very scary wane tugeragia no ni to twamenyerire ku survive ne tahiti kuria wewe-ini na thunguru ria cimemanagia kou barabara niguo kuhana tondu andu aingi tara matora makari ma manene actually ungitwiria wega mitino yothe ikoretwo igikuruhana na ngari nini na marori tondu riu ri marori maya ri mekugerera ku ito barabara ici ngunderu koguo kwina barabara njuru that are not even marked riu much as we would blame the drivers they are careless barabara cina thina twina gathina kanene muno na ni wega gwitikagira thina witu haria wokirira tariu ona ndiraiguaga ona damu ino iraguire iramomokire na haha Kijabi ni meritwo the government was aware ni meritwo no riu horo ucio wa kuhuthaniriria na kwirora the dangers that are there riu miturire ya andu aingire igwatini na Kenya is survival for the fittest nona thina uria twinaguo munene muno Kate witu ni tondu ona atongorira twachagurire matikona goodwill na andu tariu ona tariu barabara ithukite urona nginya MCA matirarora ward yao no ukoriria andu amwe na ndehe kanyamu ndironi na utuika ni kobuthi ga kuhura andu acio ate mathiete Dubai gwika benchmarking na flag riria andu anyu marakua ni mai niguo murathi Dubai so we prioritize what is not helping people aria angi magitigaga Nairobi Mathare Kiambu me Kijabi makirora uria mai marathi oh yes it is good to sympathize with those nikio Eric Omondi na gutuika ndiko subscribe kwaga kuhe gitio andu aria macaguri twarametaga idiot tondu ni arahotire gu swift na haraka arathie na boti na ndireuria kana nikio hindi ya sensa toragio kana wina boti ni tuoririo kiuria kiu na tugikirigi no tukirigo boti ni ciake na haria yo ndironire ngara riu ri there are people who are very opportunist ndagika na kukiria uguo ngara ka stretch ga kumata nginya re ni igana boti he boti ingi ndonire yo ndarukangu ate yoke kuya andu no uriski gutonya boti yo but in Kenya there is a lot of humor ana nganikio anga tutuirio ni humor kana humor we nikio that is why we survive but riu mutungatiriri kiundu giki giothe ri tukauma haha there are a lot of prophecies about prophecy he muthuri we hona ne ariganira ritwa ndiwe kana wa muririkana riu wari president Gwata Francis ka twari he Gwata Francis no ni aritaire wa meteorological is my friend ni aikara gitengera ri ndaiguranira umuthi ni Thursday na Friday ati ni guthandana ndiwe nako kana gukana guoya auge umuthi na rucio irathandana muno kiri atiriri mbura igathira June who told them niguo maroraga ki okiria maroraga no maraugire mbura igathira June no ni nyendete muno riria mekuga mekuga uguo ngai okaga gatinukia agatua uge wao taru no ni maronete matina ni maraugire maronete ni maronete iyo na no marakiona no Dubai kuratuika ni itu maratuthurire itu maratuthurire rirathi na bunjo utire bunjo ni ngai urendire kumonia no rimu umwe naguo ni crowd iguru orimu wothe niguo ngari nginya China iratwarwo uguo na magai igathie it has not been a joke ona taki is it a wrath is it ni ngai uraria na njira nene what is it tatutaririe now from a biblical yeah is it
actually from the biblical perspective ndawe wi ndungata ya Ngai wi mutungatiri uikarite wonete maundu 1 2 3 ta tutaririe kana maundu ta mama na korwo mekuo kana what happened ria maundu ma mekuo mamwe ikuo nyingi they are not ikuo nyingi ti cia ungai nyingi ni man made ni kindu tungihotire kwirigiriria ta ruta ndemu ni tungihotire kwirigiriria tondu ngikara haria mai mageraga mai ni megukwira thonga for you tutikoragwo tu prepared ni undu wa disaster because oria tukoretwo tukiona these are what we call catastrophe or calamities emolimu tuta calamity ni endete ritwa riu muno arugama barithi gweta calamity twamugeithia ni twini atiraga kuria mairi 10 calamity ni twakugeithia ndeta gwaguo to Mr Dongo niguo makonikinie mamwitaga calamity no ciana ni njuru muno no ritwa riu ndona tiriuru ukire morimu twabatithie twamwitaga wa magui togage kwari magui calamity tirie ni riega calamity ona kuri ungitwetaga make a guess arugama akauga make a guess ni ciana yamu ni njaganu hari wabatithie twetagwo matina riu cio na riu agiuka akibangithia raini andu moranagia matina ekuo nona mwangi munici ni wetani ni kai munje tari twari ruo mwangi gatiari kega ngai wa kaigwe ona no wagiri kuina ni ndiari mwega kana go wanyoike ndiguku riu ri andu aria thingu maturane gwitikia the just shall live by faith not kuga tuikare careless life no nginya tuikare tuiguite tari ihinda riri no no rewe humbite wega we riu heho ni mworano nayo ndigitikira ikunje tondu ugima wa mwiri wi bata riu ri thengia tondu tukwaria ndeto eno ri thengia riu ya muhiro uyu ri undu ri ungi ndirona munene muno na tikuratha ndiraratha ri ugucungirira urage andu aingi muno ri ni mirimu tondu after month riu ya flood ni yo riu tutire na capacity ya gutim ni guko emiuru muno no gurona ya mai brihas ya negi that will be the worst thing kogo haria bururi uyu tuigetwo ri ti handu hega na ni mundu mugi ni ikagia maitho kabere tondu nie mbura njia kura ni ndanjirie kuona itono tikuragura itono itiaragia wega itirehaga cigino njega cionanagia ng'aragu na kukigia riri na tukiurania muno nawe hindi ingi ona turio haha cihuruta cia white ni warning cioka gutuhe warning Jesus koguo ni wega tukamenya tondu icio ni igunyo ironania gikuo ironania ikuo say that and even people made fun of it maugage ati Ruto ni ara importire itono cikenie ciana citu ifuruta indo imwe ni cioka kuhe andu warning. Oh God. Tau nuona kuria Rogonoti na rimwe ni ripukaga nyamu ni imenyaga na igethara muno koguo na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo kũrora tũkamenya na tũgakũrana mahinda na tondũ twĩna kiugo kĩa Ngai na nĩkĩo menu gĩtuonetie maũndũ maya magĩkĩka mũkamenya ũũ nĩguo ũroka gwĩkĩka bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo na ituĩro there has been God's judgment igũrũ mũno kuma kũrĩ atongoria na nĩ tũkoretwo na drama nyingĩ mũno tau nĩ ũkũririkana hĩndĩ kũretĩtwo mũhunjia atĩ anga oke nĩgetha andũ mahere which I don't know kana nĩ maherire tondu gwatuikaga kũrĩa ahunjia mokaga gũkũ makainũka marumĩtwo na nĩ wĩtikũrumwo nĩ ũkoroku ahunjia tũrĩ akoroku rĩu ũkoroku ũcio ũgatũma mũndũ oka gũkũ mwaga kuona faida economically mũkamũingata na matharau na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kuorota mũitĩrĩrie maguta wa Ngai. It will still remain like that whether people like it or not. Yes, rĩu koguo nĩ gũkoretwo na mbara ĩyo na drifting away from the faith tugakoragwo twĩ thĩinĩ wa Timotheo wa mbere chapter 4 atĩ matukũ macio andũ nĩ magatigana na ũrutani ũrĩa wa ma ĩtagwo apostasy kũgwa kũrĩ wĩtĩkio koguo nĩ kũrĩ na deception nene mũno andũ nĩ makoretwo tuge tondũ nyũmba ya Ngai nĩkuo ituĩro rĩranjĩrĩria na mbara nene nĩ tũretigĩrwo na gwĩtanio na kanitha tondũ nĩ gũkoretwo na thengia na waganu kaha waganu nĩ gũkoretwo na ũragũri wĩ igũrũ mũno witchcraft igũrũ mũno na waganu wa Sodom mũru mũno tarũona he mũhunjia ũmwe ndĩrona thĩinĩ wa social media ũratangatha ũtharia atekũmaka akauga akoretwo na atumia maigana ũna na nĩ amateithĩtie mũno
riu undu ucio agikorwo mundu ni akundikiriya kuga uguo ri ona ni saitani ure yaria muno so ni kuri na itheru ri winene muno andu makoretwo nario na Ngai ndari itheru my sister Kate ni ujiraga uguo Ngai ndari drama Ngai ndari common sense ndahuthagira common sense ni kuga hutia igwa shama nugira Ngai ndarabatara he operate in a different level yake a beyond the common sense because koro Ngai ni operataga on the level of common sense muyuro uria uraniniria andu kuria kijabe kuri ciana they are innocent kuri andu akuru marakuire so we are dealing na mundu utari level yo turi koguo no nginya twitikire tutikorie ciuria Ngai ekaga uria enda na nikio wonaga andu amwe ni tondu wa kwaga ku understand na kumenya Ngai meiniragia makauga ukana ndugatumane ndungira Ngai ukana ndugatumane Ngai ti thoguo I mean Ngai ti gukaguo ona thoguo ndungimwira ukana ndugatumane that is very rude ugakinya handu hangi nginya ukona andu ni magira Ngai gitio maduti ni matirenda gwika uria Ngai arenda gwikwo that kind of lifestyle turaikara ya andu moe Ngai no matiretigira na matiraikara ta moe Ngai ni kinyaga handu Ngai akarakara na Ngai akiaria ni gutuma atumaga maundu ta maturona aga gutuma ngaragu atumaga drat ni ndo ngara kame ukame riu nuona this time ti kame atumite flood yokona tondu mati mai to swimming pool Ngai aratwikirira God is speaking na araria na mugambo tondu Ngai arariho andu acio magikua na gugataimu o ithaa riria mwetoro Ngai no nyita murukite riu ri andu ni makire na mawoni maingi muno no nie uria njui kiugo kia Ngai God has already warned us na gikuo giothe giukaga ukona kiu ni gikuo Ngai ni kanyara kuhe gukuwon ni turi na itheru inene muno and we must put this itheru thi ate kuri andu ona metagia ite magituaga ni Ngai not ya Ngai tondu hindi ya campaign ya kinya andu othe kwa politician mako bari ahonoku Ngai ndaracaria andu ahonoku aracaria andu megwitigira Ngai to mundu witigirite Ngai Kate ndangikogera ngero mundu witigirite Ngai ndari uru angigwiciria ko Ngai ni aracaria andu megwitigira Ngai na gatagati-ini ka waganu wothe gutiagite matigari matigari ni remnant na uru wothe ukite to ni uru ri taru ngirora mundu munene ucio wa jeshi ri ni mundu urari no hoti wa gwitio mattress agwire mattress endaga gikue ni kungira kirwo na dam hau artificial dam na ruwa muno ni jeshi mundu wa agwireho no Ngai aronaniria atiriri ni hakinyaga handu hinyokaga ukaga guguteithia na ikio tothoma kiugo kiu ati mbeca itire bata hindi ya marakara kana mang'uri ma Ngai no uthingu ni uhonokagia mundu kuma gwi gikuo tutihunjagia twenderia andu guoya andu mahonoke ni guoya tondu wa mbere tutitigeraga gikuo twarikia kumenya Jesu tondu tumenyaga ithuĩ turi agendi andu ara meikaraga mabũrũri ma nja tukumera tigai guikara kuu tari kwanyu kuu muthiĩte gutaha aria me guku Kenya guku turi agendi tutige kwigwatira anything ndarikia kuma mukomboro he muhunjia wa uria wanderire ndamwirire riu ni ndarathimwo ni ndagia nyumba ndiri komboraga anjiririo menyeyo ni hema na thiini wakwa tauku ndeciririe ni wiirwa njiguira no ni ndacokire ku understand ngimenya ati ona ine ni ati mundu ni amitigaga ni tuikare guku tigwitu ni kuri kuria tuthiaga tutige kuoya uhoro wa Ngai ati riu ni twakinyire guti kuri tuthiaga Ngai ni ukite guturandura na gututhethura tondu muoyo ni wake na tutige gwitigira ucio ngenina mwiri na twitigire urio ngenina mwiri na ngoro na cikie Jehanamu na mundu wothe wi thiini wa Kristo Jesu ona ngigakwa ni agatura ringi tondu giki nikio gitumi kiria giatumire Jesu oke guku thi no gutubundithia ati ni kuri hope after the grave. We are not that desperate. That is not the end. Kaburi tiho mwisho ni hari maisha mangi beyond this na riria Ngai atuigite guku thi no atuigite turi ambassador twarie uria Ngai angienda kwario koguo wa mbere twambe tweherie itheru ni tukorwo na itheru inene muno
na twirire because kwirira ri ni kweheragia itwiro ungirora from Genesis chapter 1 and chapter 2 twaragia uhoro wa creation Ngai akiumba thi na akiuga ni wega arikia gwika uguo Genesis chapter 3 Ngai aradiriru na mundu na gucariria nginya mundu rume wa mbere muka tondu Ngai niwe wari wa mbere kurehe mutumia no riu riria muthuri ucio atwarire Ngai gotini akimwira riu gucoka gwicaragiria nikio thiini wa Proverbs chapter 8 verse 22 yugaga uria ucaritie he that find koguo Ngai ndagucaragiria mutumia so we get to Genesis chapter 4 haha thiri ni hori mundu the fall of man mundu ni aheteria Ngai ni aga kuigua Ngai ari itunda mehia matonya henerio ni Saitani na kwagia ngwataniro nene muno gatagate ka mutumia na Saitani magwatanira ndiwe ni ata mokire gwika tondu Adamu ndariho koguo Adamu ni ambire kweherera responsibility yake tondu koro ariho Saitani ndangĩingĩrire then Genesis chapter 4 iraingira no horo wina kieha muno mundu gwitwa Kain akiuraga muru wa nyina Abili ni woiru tondu ni aruta igongona rietikirika na Ngai agicoka tukihinga Genesis chapter 4 verse 25 and 25 tukona mundu gwitwa Adamu akirwo go back to bed agiciara Seth. You see that then chapter ekahingwo nerahingwo na mundu gwitwo Kain atwikite vagabond na fugitive atiriwe gutura ururaga spirit iyo ya gukorwo ati nduri mucie tondu Ngai ombite mundu ature mugunda-ini wa Eden ombite mundu ature mucie and actually tiwe wa mbere kuingatwo Adamu niwe wa mbere makaingatwo na gukirigirwo na araika na hiu ku matikana tonya ni atweka territory ya Ngai nake Kaini ni acoka ingatwo na ruciaro rwa Kaini rurio muoyo then Genesis chapter 5 hani honaho mundu akinya anjiriria gwiciria no akinyire Ngai anjia gwaka munara wa Babylon Ngai akirakara iguru akirehe confusion koguo ruga ici ciothe twaragia ati mundu araria Jeremani ungi araria Spanish ungi araria Gikuyu ungi araria Gikamba languages are not blessing it's a result of curse Ngai akiuga riu tutingeiganana akiruma andu maragie ruga andu mataraiguana it is a curse when you are seated somewhere uraria Gikuyu akaria Gicaina na mutiraiguana that's not a blessing God. You see that koguo twagirwo gwithunura ati no waragia Gikuyu and from there we get Ngai ni scattered acio na Genesis chapter 6 iraria horo wa Ngai akirehe judgment ya gikuo akiuga mundu ndekugiana nake ringi that is Genesis 6:1 to 3 akiuga mundu arituraga matuko 120 actually mundu aturaga matuko maingi you remember Methusela aturire miaka 900 atigirie muthenya umwe akinyie ngiri and Enoko those people used to live many years so in Genesis chapter 6 Ngai agikira death penalty tondu mundu ni athire na mbere na kwihia then Genesis chapter 7 Ngai akiarahura matigari akiarahura muinjilisti wetagwo Nuhu ni uramuririkana Nuhu akihunjia injili 120 years na honokirie andu 8 koguo muhunjia wothe wina kanitha urona wina kanitha munini muthoma na mukagwo na ciana ciaku wikire hinya Nuhu ahunjirie miaka 100 ria 20 we hunjietie miaka 2 na kanitha nduri uraihura tiga gukua ngoro uingio tigwo uronania wina Ngai Nuhu ari upright na hunjagia injili ya biribiri tokagwo wa thoko biribiri aria metikia nyamu ciatika ikamurumirira na onekage muthuri utari na mutwe mwega no ni ahingirie mandate ya Ngai agiaka thabina andu makimudiscourageaga no agiaka thabina muthenya wa muico mbura ekiura thiko iria mbura yaurire ni thiko 40 mandiko maugaga ndicia cia iguru ikihinguka ikirehe mbura raundi ino timana ni mbura guku thi gugituthuka mai andu aria meciritie makahonokio ni irima makihamba irima-ini mbura ekiuga ndi uyu ni kuga atia mite yothe kigwa everything gave in and I'm telling people today if we don't repent ni kuri andu makorera marima mamahonokie toguo Jeremani makete nyumba underground to matura metikitie ni kukagia bara forget about the first and the second world war ni moy ni kuri bara ejira koguo moy ate nyumba ici ciguru cia thukio cia thitiga thukio and ona thunguru no gucikaraga cikaraga marima no rimwe ni ithiaga igacemania na nyoka tona cio nyoka ni ciendete guikara marima riu wega ri ni kuhitha kuri Ngai Genesis chapter 7 Nuhu ahunjia injili ahonokia only 8 family members the immediate family members ciana ciake na iritu na mahikire koguo gwi kundu ngihika ogwire kwa andu a Ngai uhike kwa andu a Ngai wega no thingu ucio ukamuhonokia then in Genesis chapter 8
twanjire muhari wa 20 Nuhu akiruta igongona rigikenia Ngai ria indo iria theru ria kuhera ria gucokeria Ngai ngatho. Even a time like this tutiagirirwo kunugunika tutiagirirwo go complain twagirirwo ku raise sacrifices ni undu wa ciana citu turiherere. And actually he andu ndariganirwo handu he bata muno Genesis chapter 7 verse 16 ati cikiingira male and female na jamba na then Ngai akihinga thavina then the Lord shut them in. Koguo thavina ndiahingirwo ni Nuhu ni Ngai wahingire. Kate twina toro muritu muno ihinda riri tondu ciana ni irarema ciana ni iraga kuigua ciari nyura invest we ciana ugacithomithio ugacinengere but Ngai angiaga kuhingira ciana citu tutihota kumahita. Twina ihinda iritu muno Kate ati ni rwahika ukaikio ni muthuri urenyihitie takanyau no mwacoka mwaikararia ukona ni ngari tiga Ngai ahithire muthuri waku. We are living in evil days. Amen. So may the Lord shut our husband in. May the Lord shut our wives in. May the Lord shut our children in a time like this. Tondu turatwara ciana citu cukuru twihokete arimu nikuo ciana irauma ciui homosexual na ciui gwika maundu maria mawaganu mothe. So there is evil in the land. Na tondu evil no ithiini wa bururi ri imwe yanjitie na atongoria ni tuhingurite mirango na tugetikiria maundu ma mekike tondu ithuĩ kiria turenda mbeca. Okay, leaders have failed God. And when I'm talking about leaders, the political leaders, the spiritual leaders who are the gatekeepers, ni tuhitiirie Ngai. Aige aria tungiuga they are spiritual fathers of this land. Ogirora, they are not a good example to God. I mean to the saints. You see this? Na rekoro andu maumagara Ngai amateithie mathie kundu ta Jeremani mathie merorere makathendere macio makitwo na makathendere macio matirathomerwo guku twakite makana and very soon ni uriona makana macio makia guthomerwo ni andu. We are majoring na gwaka miako na kubora andu make makanitha handu ha gwaka miako ya andu. Today you hardly hear the real pure gospel word kanitha-ini ni sarakasi oko gutikugaragaranio ni deliverance urarigwo ni yake toka ukiria ni ngano ta icio turaigua na nie ndirarwa na deliverance toka ukirege ukierekia baharini no nyita ngano ta icio urimu wikuo ndiwe ni kuro umite. These are the people we are following blindly. Even the deliverance itself is not even godly. Yes. So ni tukuona Jesu agika deliverance mundu wa corona ngoma hari akaburi-ini uri ureka deliverance wa murora wega ndari family warora example jega warora hena gathina because Kate, I believe is not how many people follow you because no ukoro wena kiroho kiu gya kuguciriria andu. So repentance, when God is calling people to repentance, direct kiugo wauga atiriri kuherari kweheragia ituirwo. Yes. Ngai no akorwo amutwiriire tore tona thoma nginya ibuku-ini uria ciana cia Isiraeli ciehagia. Yes. Cia herari Ngai akamehereria na ni horo na Jona athi akira andu ni megukua muthamaki niwe wahunjirie injiri ya kwira andu merire ti Jona. Muthamaki erire andu mehinge kuria na kunywa nginya ng'ombe itigakamwo. So I would want this itikaume nginya na hunjia. Let the political leaders matuike uigiriki metane for a nation bururi national prayers. Yes, repentance ya breakfast tondu no ni ta drama makona ya kuria sausage na ndo TV magatuonia andu makiria sausage. Those are not prayers. Yes. Gutiri mahoya magithemba takiu. That is party. This is not about party. Andu meime menyerekie. You see, ni mathiki haro ta kundu ta Uhuru Park kuria Ngai aragiririo horo waku riu ha ti horo waku andu mahonagira makahonokera kuo andu makome kuuthio na kwina mai merire. You're right. Yes. Riu ha ti horo tondu andu ingiri ni ta vichekesho makorwo nayo. And I would prefer, I would ask as a man of God maundu mamwe tondu mamwe they are not even biblical matuonagia ri ni tutige kuonagio tondu tuiguaga uru riria waigua ati ni muthenya wa mahoya kundu kuu andu aria matonyaga ni andu aria warora andu acio ni andu ati politician aria matigire matuhenia na maturaga matuheaga ciraniro itakahinga ni urona haria makihoithia itita guthie gicagi ugakora mutumia uria uikaine wanatua andu nyeni niwe uratongoria githomo kia macakaya nyitete Bible. Awaro mutumia ucio niwe utuite arumenye ni ukona ni shaitani nyitete Bible. No wigua horo ucio no wi ndungi wigua. So we must guide dagite matigari make. You see that?
na ndikuga ithuĩ tuonekanaga gũkũ mitandao-inĩ atĩ nĩ ithuĩ twĩna Ngai. Aca. Nĩ kũrĩ andũ me ngurunga-inĩ. Na nĩo matarĩ na Ngai. Nĩo matarĩ. Angĩ tũkoragwo wĩra. No na arĩa me macinani kuguo na matoĩkaine matamenyekaga. Acio nĩo makoragwo na Ngai. This is a wake up call ya andũ othe merire. O mũndũ erire nĩ ũndũ wa family yake. Because judgment ĩhana tarĩ ya bũrũri. Ĩgacoka ĩgaikũrũka nĩ ya family, ĩgaikũrũka nĩ ya mũndũ kĩũmbe. Koguo kwĩna ituĩro rĩ igũrũ mũno bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Because this is not normal. Much as we blame ũhoi wa caitani, we must understand Ngai nĩ gũtwĩra aratwĩra mwĩrirei. Nĩ ahutia barabara, nĩ twaga kũnyekenyũka. No anyita. Rĩu kwasa aroka arahutia mũnene wa jeshi. People just kept quiet. Yona? Nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru to tumumu wa kĩroho. Rĩu ningĩ mũiyũro woka mũrokĩra. No imagine super highway. A super highway bara ya na bara icio andũ arĩa makĩte moĩkaine nĩo moĩ gwaka. Ĩno China matingĩaka Njĩrĩmani barabara. China mũcaria ndangĩheo wĩra wa gwaka Njĩrĩmani. Nĩkĩ? Ndarĩ ũndũ oĩ. Ndarĩ ũndũ oĩ. They don't believe in those people from the east. They don't. Wow. Ona kure ri kuona kuhane atia barabara icio nginya mwakire ni urona uria ciakitwo gutiri kundu ingi ciake ikiakitwo taruta haha Jujo gukioneno ni ndemu mwakire guo wika ni ndemu na ni marire mbia makiumiria na matire thoni yani ciathire ciathire kwanja murihage no murarihira ndemu mwakirwo ndemu ato mundu tutitugega mundu tutitugega Ndemu ona makiona atole akegu ona guti undu meka makugiririria mai mau but whom do we blame ni atongoria tondu aya atongoria ri maheanaga wira uyu rutwo nigetha maheo kickback matingita andu professional andu engineer mena uigiririki mena standard ya thi ati mundu uyu akabarabara mai matikarugama hau. Now this time ona tukiugaga ri Ngai kwina judgment there is also human error. Exactly. Who is responsible for a super highway? No responsible. And you see, wathi ando tahali ogakoraga ate mai macio maikara thikũ ithatu ken hamero irio gwe na meno hoti wako pampu mai macio pampu matwareku they can okuria mangenda matware ungiyurire guothe nginya njui na ndemu no mehererie mai barabara the mena uigirĩrĩki ucio mathieku mena uigirĩrĩki ucio bakweheria riu maundu ta macio is beyond us. Beyond us. No magirwo kumenya kuria mai macio akirio metikirie bari icio cia kwogu na ni turihaga mbia no ndirakwira nigetha riu uge wa mundu tuike nothing. No but listen to me kid. Maundu mamwe ni human error. Ni human error. Tondu ungirora ri veturu ria tuguraga ri turihaga barabara ikoro njega yetha tuthie koguo ona tiga Kenya ringi na ringi twe thutha wa watho ri no tuthite thirikari tumere compensate us ni mathaa maria mutuhingiririe barabara. Yes, you see igoti ri iguru no njirire atiriri Kenya ri barabara citu tuthia ni patapotea tondu bara iria uri niyo kirori kiri na gikuite kiiyuririo ona kirathi gikigamba to kingihitio guo bureki na twana kiona githe tukianona driving thiini wa Kenya ri ukoragwo riskite. Oh God. Riu ti ora twahoyaga ati anga Jesu niwe ukunyita steering ni ugwati munene see that tondu weri ni wageria kwigitira no wakora igera ingi cie barabara taru ugicompete na rori na rigakari kanini. What is that now? Na andu ingera matwaraga ngari icio nene matihete gitio tukari tunini tota andu anduthi Yorona mundu ucio arangengana nawe na ni nduthi na ndwe wina ngari na kuingira gukiingira huwa huwa riu ni riski iyo riu survival for the fittest. Yes. Koguo ona ithui enyewe kiumbe no nginya tutuike responsible tugie na katase ya barabara ti yaku wakoragwo uguthio kuona mundu nginya agithikara barabara agathii kahoro gwa akihuraga thimu akiragi na thimu barabara-ini ndaramaka no wi thutha wake. So we are also misbehaving thiini wa barabara
Ono gukiona nginya super highway teno yakitwo daraca yes daraca ya andu kugerera iguru no mundu aratuikaniria bara-ina rini inya agatuikania uguo ati thoni ona ngari ino ni amirora no ndaramenye no ngi thutha aratuikania uguo that is a crime it is ni ogwati munene koguo twi no guruki ona ithwe no ithwe tukunindi gwikanyira but we must understand maundu makinya hau ri Ngai ni araria ni arauga riu enough is enough na riria tungihera Ngai ni akweheri itwiro na ni you know when we are in Genesis chapter 8 Ngai akauga Ngai akinyihanyihia mbura akenja kuri na agiatha iguru to no uri athaga that is enough actually ona ndigwiciri ni aragia ni riui ndi gwatheka ria thikaga no uri atene twaroragwo tari mamu wanyu ri kwina ageni ri ndabatara gutinda kiuga ati morage ndwere no gukurura ni mamenyaga mona uria Ngai areka neguo ni mamenya riu ni inda ria gutiga Jesu ake demonstrate ria rui-ini akiuga ageka uguo rugorokero koguo God is able to authorize matu marugame na twi Genesis chapter 9 niho Ngai ekirire ruri rwa mukunga mbura ndiraranire Jeremani ruri rwa mukunga mbura ni rwa andu acio auromwe but it's our color, it's our covenant. Ngai akirugamia itu na akiuga ndakani na thi ringi na kiguo. Genesis chapter 9 why did they choose the color of our covenant with God? Ne mokale no kumoko Nekomoko because you're not right. It's a sign of covenant. It's a sign of covenant. And I go Richard of York gain battle in vain. Richard of York gain battle in vain. Depending on what the media shukuru yeleko. Reune kuga red, orange. Either to me Roy GB red, orange, violet, blue. Reure ukaridika na red ne lakame, orange ne kuga ne roli rwa guthi na mbere succeed and success and fruitful. Then green is a color for go ahead, plenty. Blue color for heavenly connection, authority, wamae na date. Then you come to indigo is a color for night dreams. Kogo netwagiru na bedroom shitoko paint rangi we na babish rangi ungegucereria uhorote wega. Ngiona mundu urahaka rangi mutuni okamenya iyo ni bushiri kana muiro kakaune gaciraini. In bedroom the are colors that are friendly to the eyes. The last one is purple, which of course means a new dawn. Kiambiriria marangi macio mothe methini wa rainbow. Ni wega kumamenya nigetha riria ona turahoya hingita maitho guo Ngai herangi agikuhe, because God decided to speak to us ona kuhitukira signal na dreams na marangi ona rangi ucio kamenya rangi urauga atia nduranidi kwirwo wona mundu ni kumenya ni Mujamaika kumenya uyu ni Mujakoyo marangi maria namo. So color speak na koguo ri thiini wa Rainbow Covenant Ngai akirehe marakara make magikinya muthia. Kumania na hau niguo Ngai arahorire andu metagwo judges atiriri bururi. Then from there we get to the time of law ya Moses and hende riu niguo wakoraga mundu ehia aguthagirwo hau okoni mu mara yanyitwo huragwo na mahiga agakua. And nironire kuria mabururi ma Arabu mundu anyitwo na rehia ria immorality ona arahuragirwo barabara andu meroreire nironire mbica iyo na kuragwo. And so ucio wari watho wa mutha. Then from there ibuku rikihingwo in Malachi tugakinya handu Ngai agekira itagwo silence period, Maccabean period. Then niguo Jesu oke in the New Testament. Na New Testament no single out ibuku ria Mathayo riria Jesu aritie thiini wa Matthew 24 akauga maundu mane magekika. There will be wars in everywhere, horo wa kumenana, horo wa mabururi gukanirira na ithingithia na maundu maya mothe ri ni kionereria kia muthia wa thi ni uroka. So we are not yet tondu haria turi ni grace irathira nigetha tutonye thiini wa dispensation number 6 because we are in number 5. Dispensation kana kemera gia gatandatu ni judgment and it has already begun. Yes. Na yanjitie na urito munene muno. So nigetha kanitha ukiogirwo ri no ginya tuko twi ready. So this is to cause us to get prepared.
And we are not getting to prepare the todo. Ijiri adoma hujiri ijiri ya grace maka kuya. The guy, he is forcing people to listen through calamities, which is an absurd way. Na kogo, the best thing is and the message that God is giving to people, and especially Kenyans, ne kohera. Because repentance turns away judgment. And all the man ahera gainiare haga ituero akare widiadi. And no role on a judgment ya family. Tumere ukwe fururi uke family level. Okaroraga thiini wa kwanyu airetu ni athaka gutiri we no thio ngethekia mwana arire mena nyitiro no gutiri uhikaga. That is a judgment in your family. Okaroraga thiini wa history ya family yanyu kuri mundu woyaga maguru akora tamburi na ndakonekana gutiri mundu wanahera. Kuri mundu woyaga kwa sarema twitwo riri woya mukanda keita tamburi. That is judgment. Ena ikushieho ugakoraga thiini wa family ni gwaikio ndwari ti murimu kwina ndwari, and people don't reason. Ugakoraga all the families ni matakwo ni ndwari. You see that is judgment. Tariwo na mukigo akire God's judgment. We may not have time to talk about it, but you start in Deuteronomy 38 verse 32. Erauga kogora ni ukagora muiretu no ni mundurume ogi ugekenia nake igaikoroka ogwo ikauga nayo mirimu eno ya kuhiuha mwire na mahuha matakahonagwo nenga muhura namo. Then come to Proverbs chapter 5. Chapter 3 5 erauga ndukana kuhiriria muromo wake nyama ciaku igathirika guthirika uraihie ngingo ta coco wa njoka njwire cenjio guo ta warrior bila passport. You see, this is in the Bible. So mukigoti atene kindu turathithia gucaria, it's there in the Bible, and people must fear God. Ukaraihia ngingo ngingo yaku ikaraiha na ukaraiha no ni ndira paraphrase no ni ukaraihia ngingo nyama ciaku igathirika guthirika ithio gakuhiriria nyumba ya gwake Jehovah. Withe magena gutonya nyumba ya gwake. This is mukingo being prophesied here in Proverbs. Let me be sure I get you. It should be Proverbs chapter 3. Kai. It's there. In yakireo. Proverbs. Actually, it's 5. It's 5. 5, huh? Eni. Tazoma. Headline re. Ne. Gukanania utharia. Headline. Eni. No riu ri. What about aria marwaraga na matiguthiete utharia? What about that? Riu nacio tha cia Ngai ni nyingi. Andu acio Ngai ni hari special grace ya maheaga. No ruo gika maundu macio kimenyaga na ni owe ma. This is judgment. So aya turariria mararirio haha ni aria mathiete utharia. Maurutite utharia-ini. Willingly. Haya kiugo kia Ngai kirauga atiriri thiini wa ithimo ithano kana Proverbs 5 verse number 1. Mwana wakwa thikiriria ciugo cia ugi wa mwana wakwa thikiriria ciugo cia ugi wakwa tega gutu oigue ngigutara. Hindi iyo ni urihotaga gukurana maundu nacio ciugo cia kanua gaku itiga igitagire ugi ucio igitagire ugi ucio. Iromo cia mutumia mwaganu itataga ciugo ihana ta uki ningi mugambo wake ukoragwo unyorokete o ta maguta. Yu agigwita Peter agwita Pire. Samson ndiye tagwo ni nyina Thamuthoni. Sami nyina mwitaga Thamuthoni. Delila mwitiria tia Sam. Tothi. Koina merio. Samuel. Samuel. Iromo cia mutumia mwaganu itataga ciugo ihana o ta uki ningi mugambo wake ukoragwo unyorokete o ta maguta. No marigiririo-ini akoragwo arutite arurite o ta mbaki. Nyongo irauga mbaki. Irauga mbaki ka mbaki induru irurite o ta ikoragwo irurite o ta mbaki na no ruo rutheri utigagira mundu makinya make marorete o gikuini na umithiire yake irikagirira o kwa aria akuo. Ndakindagiria njira-ini ya muoyo iria ya muoyo no kwagaga agagaga na ndamenyaga na kuria erekeire. Riu ciana ciakwa ta githikiririei uria ndiroiga na mutikana riganirwo ni ciugo ciakwa. Mwithemagai mutumia ta ucio ningi mutikana kuhiririe murango wa nyumba yake ni undu ni mukwagithia murango ni uyu ni murango uyu
Nĩ ũrawona ũyũ mũrango ũguo mũndũrũme wothe arerwo ũkĩhingũra nyororo yaku tiga kũhingũra ta ũrarũmwo nĩ thuraku nĩguo mũrango mũrango mwĩthemagai mũtumia ta ũcio ningĩ mũtikanakuhĩrĩrie mũrango wa nyũmba yake nĩ ũndũ nĩ mũkwĩyagithia gĩtĩo ona wĩthĩ wanyu wanangwo nĩ arĩa matarĩ tha ningĩ ũtonga wanyu ũthiĩ na andũ a ndũrĩrĩ ona nacio indo iria mũthũkũmĩte ituĩke cia mũrũrĩrĩ marigĩrĩrio-inĩ ma muoyo wanyu mũgagĩthikĩra o rĩrĩa ikonde cia mwĩrĩ wanyu ona mĩrĩ yanyu yothe ĩgakorwo ĩninũkĩrĩirio nĩ hau kinyia hau nĩho ngwendaga ũkinyie mũrimũ ũcio nĩ wendete maguta mũno maguta ũrĩa maguta ũkanina mũndũ ũrĩa anyuraga mbakũri ahĩtũka ũguo ta karathing'a wa koroga mũndũ ũrathiĩ ũguo karigwo nĩ gũkaroka kana nĩ gũthiĩ arathiĩ tũraria ũrĩa kũrĩ rĩu no nginya twĩre andũ ndeto kiumbũro togwe nginya maguta ngingo ĩni handũ hothe maguta nĩ ũrĩaga njũrekagĩra wacoka ũgakũra maitho na rĩu ũmũthĩ ũyũ Kate witũ andũ marauga nĩ cancer othe marauga nĩ cancer nĩ rĩ wĩrĩga kũigua cio kwene mũkingo gũtirĩ nĩ gũtirĩ gũtirĩ othe nĩ cancer mũkingo rĩ ndũgwatanagio na ngeithi ndũgwatanagio na waganu 98%. Koguo rĩrĩ nĩ ihinda and actually ũthingu nĩ muoyo no ngĩona Kate mũndũ ũrakwĩra nĩ akwendete na arenda ndegũtuĩka mũthuri waku ndekwenda ũmenyeke kwao ndekwenda ũkorwo na mũndũ ũngĩ nĩ gũkũiga parking akũhithage ta mihadarati mũndũ ũcio ora na magũrũ you see this na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kugĩrĩria na kwĩra andũ magĩe na ũthingu mĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ ya roho mũtheru rĩrĩa twatuĩka thingu nĩ tũrĩgĩaga ũcamba Kate ngwĩraga kwĩ raini igĩrĩ andũ mathũkagia raini ya gĩthurano na tiwe ũrathurwo andũ mathũkagia raini ya kũraci na tiwe ũragũrwo kona mũndũ arenda kũrĩa mbere ya andũ arĩa angĩ no he raini igĩrĩ itathũkagio raini ya mbere nĩ andũ me mocarĩ makĩrorera mwĩrĩ kwanza ũngĩkorwo nĩ ũramenya biũ mũndũ ũcio mwana kuruhana nake na oragĩtwo nĩ kĩndũ gĩkuharanĩte na kĩrĩa wĩna kĩo ũhũragwo nĩ wetha na nginya hona ũgetua ati torona tiko makando makoma makĩte nĩ waririkana handũ hau then raini ya gatatũ ya kerĩ nĩ ya VCT mũndũ wathĩ gũthimwo ũiguaga next kona mũndũ ehũrithia gathimũ because you have lived a gambling life. Yes. Koguo it's good Kate to fear God. Na kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa wĩna kĩo nĩ ũtonga mũnene mũno. Our bodies are temple of a Holy Spirit. Na mũhunjia wothe ũtarahunjia ũhoro wa holiness because repentance cannot go together with holiness. Kate ngwĩraga atĩrĩrĩ I'm a product ya waganu niĩ ndiciarĩirwo garu. Ta rĩu baba ũrĩa wanjiarire rĩ nĩ kũrĩpwo arĩpĩte mami. I'm a result of somebody who was raped. Nikio mami amenete papa. What? Yes, that is history. On a serious note? On a serious, not jokes. Fafa ucio riu ndachokire kumenya the other day. Arĩpire mami nikio mamena ne. Oh my. Nake papa ucio ri nigetha ciarwo ri mamu one kũrĩpwo arĩpĩte. Arĩpĩtwo nĩ kamũthũngũ. It's a pattern. It is a pattern. And people must repent, must know these things. So it's not a joke. Rĩu rĩrĩa wona kwanyu kwĩna kĩũndũ atĩ guka wanyu nĩ endete andũ athikati nikio wĩkoragwo na wĩra-inĩ ũrarora thũrwarĩ ũrenda kũmenya nĩ yaũ ũmĩrorage ĩno nĩ yang'anie nĩ yaũ ĩcurĩtio ona wĩna in mind ĩno ĩngĩigana yaũ ĩno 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 ĩhana parachute ĩno ndĩngĩhĩtia Kate Good nĩ ũtharia wĩthĩinĩ waku kĩ habu kwa kĩmerera Daudi mũthamaki arauga thĩinĩ wa Psalms 50 ona angĩciarwo ndaciarirwo nĩ waganu-inĩ gatagatĩ aciarirwo waganu-inĩ na nĩma tondũ rĩrĩ Daudi theologians maugaga atĩrĩrĩ ndarĩ agĩciarwo ithe arĩ na mũhiki ũngĩ ũyũ akĩmũiguĩra tha akĩmuogokera nĩ ũndũ wa destiny
koguo aciarirwo na njira yako ona ithe ndamenya ni nyine nake ona Daudi akuaga ri aga hinya biũ ri andu aria oge mamurehire kamuhiki arorwo kana ekuo karugamitie nyondo karugamitie nyondo guo ka virgin gakimukuhiriria biũ to ni amenyetwo biũ thiini wake ona ndawa ni waganu kiria kioragire Daudi ri riu kiria kiamuragire biũ gikimutwikania ni areherwo kairitu ke haha agikira karehwo haha na ni ndiu ndarona agikira kiririkana ni Daudi ni ndarugaga Daudi ni nginya ni njuikaine mabuku-ini ni mandike ni ndanoraga mundu ni undu wa muiki ni riu ndareherwo haha tageria kwenyagunya uguo ndiri ndingihota agiturwo akiurio ni nie Daudi o ni muiretu na ndi undu ingihota agikua kire wake and you see Daudi nake aciara Solomon ri Solomon aciarwo environment ni yotharia na gikuo tondu Uria ni oragwo nigetha Bathsheba o henda you see Solomon kiria kia mufuatire ndona ni kwenda andu athikati tondu ari na atumia 700 ona amahingagia ri thuria 700 gatari urimu 700 no oka kuoyo ri agacoka miaka 2 amburi ni 300 amburi ni andu ngiri nikigituma ni miaka 3 nikigituma mundu rumehenie ni njagathi mundu meti njagathi you are not a reptile ati ni ukuyundura mwaka umwe kugacoka kijana era kujombe agara ati nigetha uyundure ndaiguire tondu athuri mendete curu wa manda curu ndaiguire ni rekirwo kanyamu kau riu njohero ya mundu rumeri itangigikirwo bearing no menye ni andu ngiri ni mwaka na hindi yo wina o muthenya thiko ngiri au ni maheni inu ikiti twarie pa tondu ni ukenagia tutigeraga ngiririba-ini sex ndingikuraga ni kwaga no sex no ikurage kwaga sex ndungikua ndona ndi ndaigua mathiko ati rugano rwandikitwo mutigaire arari mwendia andu muno magagikuruka ndwari mutigaire ndanarwara kahinda kanene araroririo kahinda kanini gikuo mutigaire aroragirwo ni kwaga gukanywo ingikuraga arohuruka horo ni mwathani waheanire na niwe wagira maheni ndingikuraga na riu mundu wemenyeria ati no kuhiuragio ahiurio guo hegatha ni manjirega kuona ka bobo hikinyite maguta ciukite ati ni kuomoka iromoka itiayuka gucabu queen gacabu queen kanyita guo karengwo mutwe kagire ni gucabu kore ihenya na kuhonoka au ni ngai he andu ndirathire MC ati riu ni andu aregekai ati I am married but I'm married but available ngoma ya view and those are the leaders that we have. These are the people. Go ne watho ri kumata roya perfume I mean thumu ucio gaikiria andu makona tawauga wega but I was there kid I said with no apology that's a demon naramena muno that's a demon mundurume murakarire ni Jehova arekagiririo andu aja mamwanange Proverbs chapter 22 verse 14 koguo waigwa wena appetite andu athikati nduri kwa ngai ona hakiri muiretu uraturiria atiriri muthuri wake ni mwaganu na niyo ni mwaganu tukimura atiriri nduhoe ni undu wa immorality ino ina muthuri waku ni undu wa ciana ciaku no nawe mwene to niwe mukomanagia nake ri ndukunyitwo ni daimono eno akiuga ehe nie ningenagio ni daimono eno ya immorality ya muthuri wakwa oni na mudikana hoerwo deliverance de sawa na immorality iyo now you this, like this is he muini wa indire etagwo Maina wa Nyaguthie ni ta mwaki wa gas ati oire ya ruruma nducaguraga ukauga bemba andu ni mainaga nyimbo so profound yes, very prophetic
nĩ wega kũrĩra marakara ma Ngai na tondũ rĩu twari ũhoro wa mũndũ kĩũmbe waganu ũcio ndũngĩgũteithia ndũrĩ hĩndĩ ũngĩheo ngoga atĩ nĩ ũtharĩtie mũno we nĩwe ng'ombe ya gũciarithia itũra rĩu rĩa kwanyu nĩ gũkua nĩ kwĩnina kwĩna maandĩko matũra nĩ kwĩnina ũreni arĩa anatwara ũkiri-inĩ tondũ mũndũ ũcio mwaganu nĩ super highway ya gũtwara andũ kaburi-inĩ na Ngai agĩkũhonokia kũrĩ merirĩria ma mwĩrĩ wewe umetoboa neno nĩ njĩra ya ũtharia irehaga judgment thĩinĩ wa mũciĩ tarĩu na mbara nyingĩ ũrakora mũtumia egũrũkĩtie ti wa kanyuge mũtumia ũcio ũngĩmũbuata wega mũthuri he kĩndũ ara complain mũthuri ũcio ena gĩko tondũ mũthuri arathia kombana wĩna mũtumia ũkariganĩrwo ũkahana ta wanagirwo kũu nĩ kuothikagĩrĩria ndũgũteithia ciana kũrĩa ũrateithia kwaca ona ti kũndũ kenjerwo mbuĩ kũu ona ti ciaku kwanja in the first place ti ciaku ona ndũraririkana. It's quite sad. Rĩu rĩ tondũ ndona producer witũ agĩtwĩra ta mathaa maitũ mahĩtũkire ngwĩraga atĩrĩrĩ Kate ona tũkĩnina mathaa mũndũrũme wothe ũthiaga agakoma kwa mũndũ mũka na ti gwake nĩ nyũmba yene no kona toro ndokang'orota gũgakia wĩ thimbo ya mũndũrũme wĩ nũi mũka wene ndarutagĩrwo nguo ciothe tigagia matigũkiuga ti mũka wene rĩngĩ nĩ single mother nĩ gĩkũyũ waugire ũguo na kaba ũkuo gĩetha gũkĩra ũkĩũmbana atĩ ndauga atĩ kaba ũkuo gĩetha ũkĩra ũkĩũmbana na Kate ngwĩre marima maya nĩ ma mũro mationgagĩrĩra mũndũrũme vitamin na matiyũraga no ũihũrie kĩoro kĩa double wĩika given time no mahigo matiyũraga nĩ ũkoria kararinga cuma ciake ciathirĩire hau na matinga ma D12 ĩno ĩrĩ mũru he nyũmba ya thire ya ngoroba igĩrĩ ĩgĩthia thire nĩ ũndũ wa marima macio mũndũrũme akorereirwo akĩrwo cagũra maũndũ merĩ ũcaini haha nyũmba ĩrĩa nĩ yakwa kana mũtwe kandũ augire he akandũre muoyo nyũmba ĩgĩthiĩ rĩu gwĩtwendũra warũingĩ akĩnyitwo nĩ mũthuri wa mũtumia ombĩte akĩmwĩra mũriũ ndeto cio tigana nacio nĩguo amwĩrie kengwĩra amwĩrie wona wathiĩ hau rĩ ndũngĩcambia ndũra nĩguo ona ndaithaga ndathekete ngarĩra maithori wathiĩ hau rĩ nĩ rĩu kwanja rĩu arahe off the camera wathiĩ hau rĩ nĩ ũgũkora gatinga nĩ gakwa ndũkarute mbara rĩu nĩ arerwo mũromo-inĩ wa mũro nĩ gakwa waingaingĩra rĩ nĩ ũgũkora kĩrori ona wathiathia rĩ no ũgũkora nyũmba kũndũ kũrĩkũ akĩrigwo hihi na Ngai nĩ mwega mũthuri ũcio nĩ acokeirie mũndũ ũcio indo ciake nĩ amũcokeirie no rĩ tondũ tũheaga ũhoro ũrĩkĩti rĩ mũndũ ekwaga gwĩkunya gũtũtu ũhũndũke uge ndikwesha ona bishop augĩte marima maya mationgagĩrĩra vitamin nĩ kũhiũkia na kwa mũndũ nĩ ahiũkirie akoragwo na kĩndũ gĩtagwo past glory nĩ past glory ndarutaga wĩra gwa Kenya ngũrĩra cai nĩ niĩ ndacapraga the Kenya Airways ngũrĩra mau Teni uranyona. Fatuma na I was an MD. Tane to ino ndo Fatuma. Tedari MD. Ngũrĩra cũrũ. Njina maitho. Keni. Njira. Fatuma na Nyambura na mũirĩtu akinyi. Matũraga mananagia. Tũtigũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa copyright tondũ ti rwitũ. Ano JB na korwo agĩtũtwara nĩ tũkũrũ no rĩrĩ ndũĩ nĩguo kũrĩ Fatuma rĩ Fatuma ona producer nĩ ũkũrenga hau kanyamũ kau no Fatuma na Nyambura rĩ matũire mananagia baby sweet no rĩrĩa ndaharire kenguonie he mũini wa ana nĩ athire thiĩ kũrĩa athire ainire atĩrĩrĩ tũhinge nake duniani kuna mamba nayo kukura mamba akifungua mdomo mamba anakuswaga mamba mamba hawataki kuiona meli yetu baharini watafanya kila jambo waifupishe safari usagwe na mamba yanyu
They are the metia kanua. Amelia mundu ithu ni twamwira. Ya kuhehea na mambere. Iveragia nginya nyumba. Riu waga kuigua. Ndukauga ndwerirwo. Yes. Ureheirwo ndungata cia Ngai. Ukareherwo nyimbo, ukareherwo agikuyu, ukareherwo makwire. Ona muthungu ndaragikwirire show me your friends. I'll show who you are. I'll tell you who you are. Rekei twemenyerere na tumenye ati ihinda riri Ngai ni araria na mugambo munene muno. One thing I love about God, ndakiraga. Yes. God is a speaking God. Na we orwarite ri tiga kunu handu. Yes. Ria wega. Live a good life, eka exercise ni ugutura. Yes. Ni mukingo ti death penalty. Ono kono wa kunyitira inge twari uguri twasa ni tono nginya tutwike sensitive hanini. Tura wega wimenyerere. Actually no kumenyerera. Ringi wageire na njira oyo kana hihi ukireherwo ona ndwathiete kundu tiga kwenda. Na riu ona no tumere ni kuri andu maikaranagia discordant couples. No mugure gambuti in case ya bura. Na Ngai ni agitagira mundu let me tell you. Ni ndikuega story na ndo nende mahete about my life. Ngai ni agitagira mundu. Gambuti in case of an accident. Buti. Gambuti ile ikiragwo emwe. Ni undu wotenderu. Kuri ingi nginya ina kiria ina turima. Na ngi nuga gachumbari. Tuthundo. Maundu ma menyagira ko. Ina nginya banana kiria. Menyagira ko maundu ma. No kuigua no ndikire muthomithie ndugu. Kwina kiria. Kwenda tungi tuthundo tuikairio ndi ta banabano cia nona kirori kiria githondekaga kibara rough road off road thonde kore driving here off road ana tio no turi twa V8 mundu ni akimenyerere mundu aretha ki niki aretha hindi no waganu we are not advocating for waganu andu ni merire ni gukinyite handu riu ni twirirei na andu matige itheru niki orona Ngai na hakiugo wauga na ni kiugo kinene muno the God does not use common sense tondu korwo ni ahuthira common sense don't misquote me. God does not operate on level of common sense. Okay, God does not operate on the level of common sense. Yes. Tondu korwo ni operataga hau ri watwira kwina mwana urari thiini wa kiguo kiu na atoe kiguo niki kuri urongaga ndagika icio kuri urari nda nyina aratwarwo korwo ni uguo ri Ngai no aroparita uguo no akiririkane mwana ucio no okaga agatheria tungihoya Ngai ateithia andu kwani gutigatuike cash crop yanyu ni utharia ni kayo ndungi wina bata niguo na ha kadunyi ugithie wahituka Kakamega ri hari andu kadui andu maada they made a demonstration makiuga matikwenda mekirwo murika mwizi matikono wira ucio marutano tondu waganu wao kinyite nginya nduma-ini wendaga nduma Ngai aro maiguira tha tono ciana citu na uture muoyo ni twaku appreciate muno thank you we appreciate you every time you come ni utwaragiria undu utumaga tukure amen and as much as twaragia maundu in a very humorous way ni tuthomaga kindu na no tukionaga nginya feedback kuri andu aya Ngai twakurathime bishop thank you ni gwitikira guka na Ngai akugitire hamwe na family yaku na merire magoro yaku Ngai ndakimahingie ona we tondu wi mundu na njiraga andu rimwe ni wega gukorwo urihite thogora we thogora waku ni urihite twana gukora na guku kihunjia thoko-ini twana gukora na guku kihunjia garage-ini thogora waku hunjia na gwitigira Ngai na kumwaririria ni urihite Ngai arokuriha nawe na akugitire hamwe na family yaku na ciana ciaku amen ngwenda ugire andu ayo horo nigetha tuthie nginya hindi ria Ngai ari tuhihinda ringi amen ndake na mbe ciakwa cia thimu no ndetwarie nawe ringi kwi maundu marakugitira hinya ndungihota kwiruta utharia-ini 0723 241120 Ngai arokwehereria ituiro no carie njira ya kuhera in Jesus name thank you so much Ngai akurathime na mwiroreri witu wa KTG official ngatho cia mwanya ni guikarania hamwe na ithuĩ na gutauria ndungata ya Ngai atwira ati kuhera ni kweheragia ituiro turohera even as a nation even as the world as a family as an individual twambiriria riri we start from an individual
level uthie family-ini yaku you are a priest wewe muthuri kana we mutumia nduri na muthuri niwe priest wa ciana ciaku mete muhere rekei turirire Ngai we do it as a nation we do it as a church na Ngai ni egutwehereria ituiro riri ya maundu maingi muno na mena ituanda maria mokite Ngai amurathime inyue eroreria itu na inyue muta subscribe itetikira igu subscribe na mwitikire gutwandikira message na guturia ciuria iria mugienda tuke haha tumucokerie nginya hindi ria turicemania hindi iyo angi ungienda kwaraniria nani namba ciakwa itiriracenjia 0722278742 0722278742 nginya hindi ria turicemania video-ini iyo angi kirathimo kia Ngai gitwarane hamwe nawe shalom shalom